Ishara kwamba siku hii siku ya Ciumia 2 hĩtũku, President Uhuru Kenyatta nĩanĩrĩire atĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũng'ethanĩra na ungumania, thirikari nĩ ĩkwambĩka mĩtaratara ya gũthũrima mĩtũrĩre ya aruti othe a wĩra wa thirikari. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩoneka kũnyitwo mbaru nĩ mũng'ethanĩro ODM, no rĩkahũrwo nĩ ajumbe amwe a kĩama kĩa Jubilee, rĩgĩtuĩka rĩrongoreirie kuna magũrũ mĩto ya mũnini wa President William Ruto ya kũiyũkia wathani guoka nĩ mwaka wa 2022. Tumejua hii lifestyle audit kuna mtu wana target, na hiyo target ni succession politics ya 2022 ya kujaribu kuangamiza nia na dhamira ya viongozi fulani. Urugari uyu wa kĩũteti ũkĩoneka ta ũgayanĩte kĩama kĩa Jubilee na gatagatĩ, no rĩu mũnini wa President William Ruto nĩeyumĩrĩtie na kwanĩrĩra atĩ gũtirĩ na mũgayũkano kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee. Sisi hatujatupa mbao na hatujapoteza network. Sisi tuko chonjo na tuko rada na tunajua tunaelekea wapi. So mimi nataka tu niwaeleze my friends not to waste their time filling pages upon pages of newspaper with conspiracy theories. Ruto ningĩ akĩoneka kwagĩra kĩene mĩario ya ajumbe aya makoretwo makĩmũtetera, akiuga we korwo nĩ anyirĩtio nĩ ũndũ o wothe wathani-inĩ wao na Kenyatta nĩwongĩreyugĩra. Mũthĩ wa ira, Seneta wa Nandĩ aranyũrũririe rĩtana rĩrĩ rĩa gũthũrima, akiuga atĩ rĩtirĩ na mĩthingi ya kĩwatho na atĩ rĩtanyĩte Ruto. The constitution is very clear on the right to privacy. Constitution hata EACC under Leadership and Integrity Act imesema hao wenyewe hawana legal framework ambayo wanaweza implement lifestyle audit. Sisi hatukatai mambo ya lifestyle audit, lakini tumejua hii lifestyle audit kuna mtu wana target. Mimi mwenyewe sijalalamika, wewe unaenda kulalamika on my behalf kama nani? Mimi niko sawa. So maneno hiyo unasema ati iko huko kwa magazeti, ati Ruto aliitwa hii akaitwa ile, wewe unaenda kulalamika kwa niaba yangu, nani amekutuma? Na mimi sijakutuma. Ũhiki wa Ruto na Kenyatta ũkoretwo ũkĩoneka kũgĩa na igeca, gũkũ mwahu wa Kenyatta ũgĩũkĩrĩra Ruto atĩ nĩambĩtie kambĩni ciake o tene, ikinya rĩrĩa rĩroneka rĩkĩharagania agenda ya Uhuru Kenyatta. Mimi kazi ambayo nimekubaliana na Mheshimiwa Rais, mimi nafanya kwa kujitolea, na Mheshimiwa Rais anajua kazi hiyo na ameidhinisha. Wakenya wanataka siasa ipungue, taifa ijengwe, umaskini iende chini, uchumi ukuje juu, na wewe ndio unakari hiyo hope ya hawa watu. Ruto ekwaragia mwena wa Narok ya mũhuro kũrĩa egũthiĩte ngwatanĩro ya mahoya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.